Oh my good people. Andũ aitũ. Ona niĩ ndoka haha ndĩrenda comment kwaria ũhoro ũyũ wa Jane Muthoni. Na niĩ ndĩrenda njũkĩrio. Inyuĩ mũrakĩaria rĩ, kaĩ niĩ itangĩaria na ndĩ mũtumia mũkũrũ tũkĩbabanue tũkĩmenye ũhoro wa Jane Muthoni. Jane Muthoni akĩina, akĩambĩrĩria kũina nĩonire mũthuri. No ndiũĩ mũthuri ũcio oimĩte kũ, onake mũthuri ũcio nĩ oke yarie. Na ena ciana cia mũthuri ũcio Jane Muthoni. Tigai haha gũtinda andũ makĩaria. Jane Muthoni rĩ, ambe oige atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aragĩtarĩirie mũthuri wake wa mbere rĩ. Mũthuri wake wa mbere rĩ, what happened? The first husband. The first husband ũrĩa gwathire akĩmũtigania nĩguo mũthuri ũyũ wa Esther, kana mũtumia ũcio aretwo Esther, macoke makururanio mathiĩ America. Celebrities. Niĩ ndĩ mũtumia mũkũrũ no nĩ mwĩ ũtharia, mwĩna ũtharia mũingĩ mũno. Ti arũme, ti atumia, ũtharia after ũtharia. Na nĩguo ndoiga. Ndirenda comment ya mũndũ. Staki comment. Lakini ndaria celebrities mwĩna marĩtwa maigũrũ. Na yakinya nĩ ũtharia. Muthoni arĩ na mũtumia, andũ nĩ matige kũithe mũthuri, arĩ na mũthuri. She was married before she got to America. She was married, illegally married. I think customarily. Na mũthuri ũcio rĩ, ndakĩyarie, ona akĩimĩre, akirĩte gũkũ ng'enda-inĩ nĩkĩ. Neyarie, oige atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩ mũthuri wa Jane Muthoni tũkĩmuone gũkũ ng'enda-inĩ. Muthoni nĩarie ma. Na tigai ũhinga. Celebrities nginya 260 nĩ mũraga 260k. Nĩ ngwaria cararũkũ. I'll talk. Muthoni arĩ na mũthuri na ciana iciathire nacio America. Itiaciarĩtwo, kaĩ ciaciarĩtwo kuma igũrũ. Ciana icio ciarĩ na ithe. Ona cio ciana icio mũthuri ũcio onake nĩ akinyire ciana ciake. Nĩ tũtige kũhenania na ũhinga mũingĩ. Ũhinga wa ma celebrities. Itharia theri tena rĩtwa igũrũ. Gũte.